anyiti itemi secta-ini ya Githomo na makiria kauntaini ya Kajiado ni makigite na mucemanio wa ukorwo makiarereria na makiria gucoka thutha kwa mathomo kauntaini ino ya Kajiado kwa ihinda rinini. Hindi ya mucemanio uyu ni makionanitie mamwe kana ni makiaririria mamwe ma mathina maria makikoretwo makigomera kana magicungerera kuhakuka gwa githomo mwena uyu, na kuria maugite ati kahinda-ini kana ka miaka iri mihituku githomo ni kionekete gukorwo gikigwa na gicunji kinene. Reke tukorwo tukiamukira riboti ino ta uria tuhaririirio ni mwandiki tuti mucwe wa maina. Githomo kauntaini ya Kajiado ni gicokete na thutha na kuria ministry ya githomo icabithitie namba iria cionanitie uria githomo githararite makiria kigirino gia gibururi guku namba nini ya arutwo makihetuka gukira gikiro kia mathomo ma iguru. Those 15% that we were seeing as university grades, we can do better. Mwaka-ini wa 2021 arutwo 1,600 hari ni gicunji kia 22 hari igana nio manyitire grade ya C+ ya kumahotithia kwiyunga ma university ikiringithanio na ya mwaka wa 2022 kuria arutwo 1,984 hari ni gicunji kia 20 hari igana makiendekithia gucoka na thutha na gicunji kia 2 hari igana. The 45% at the tail that we were seeing, we can bring it up. So I actually want to say that we can do better if we focus on the agenda of education, on the agenda of quality education. Mwaka-ini o uyu wa 2021 kaunti ngima yale na A-plane ithatu imwe tu ikiuma thukuru wa muingi, naguo mwaka-ini wa 2022 magikenererwo ni kuhetũka wega mari na A-planes 10 inya kuma cukuru wa muingi kuria hari miaka 3 riu kaunti ino ihotete kuruta A-planes 15 tu. So today uchi wetu umefichuliwa as far as performance in our institution is concerned. We need changes in those institutions. Mathina maria makoraga arutwo ni kumana na gicunji kia 65 kinya gicunji kia 70 hari igana kia arutwo aria mari iguru wa miaka 19 matiamukagira capitation fund, kuona gicunji giki kiamukagirwo ni arutwo a thĩ wa miaka 18 nakio gicunji kia 70 hari igana kia bursaries ithiaga kuri cukuru cia secondary. No undu wa kumakania ni ati gicunji kia 55 hari igana ithiaga kuri cukuru iria ciri nja wa kaunti ino. I've just spoken. In fact, I was shocked. I had to call the director of Lemis, and he was surprised that there was such an allegation. I think we'll iron out those issues through the sub-county directors after today. Iremithia iria cionanĩtio nĩ ta wagi wa irathi, unyihu wa arimũ hamwe na wagi wa mabuku. Anyiti itemi aya nĩ meranĩire gwagĩrithia gĩthomo, nake Gavana Joseph Franku akĩranĩra kũnyitĩrĩra gĩthomo na njĩra nene. That the power in each of us, if properly harnessed, can literally move mountains. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩakwo nĩ Maina wa Mucwe.